Tũrĩ o kũu kaunti-inĩ ya Kajiado, onjoria kuma thoko-inĩ ya Ngongu nĩ magathĩrĩirie ũnyitanĩri wao harĩ kũigithia thĩinĩ wa SACCO, makiuga nĩ ũndũ mahotithĩtie kuoya ngombo cia naihenya. Martha wa Kĩbeca nĩwe wĩna ũhoro ũyũ makĩria. Maonjoria thoko-inĩ ya Ngong, Kajiado ya rũgongo, manyitane na kwanjĩrĩria SACCO yao marĩ na muoroto wa kũiga mũthithũ. Onjoria aya magomanĩte mũcemanio-inĩ wao wa o mwaka wa kũgayana umithio wa kũnyitana kwao. So nĩ njega kuma na 2016 nginyagia thaa ici, nĩ nyonete wega wayo na ngoragwo ndĩ ũmwe wa arĩa mabuataga andũ arĩa makombaga mbeca. Makĩaria hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ, maugĩte nĩ monete umithio wa ũnyitanĩri wa mũthemba ũyũ, kuona nĩ mahotaga kuoya ngombo na ihenya na nĩ mongagĩrĩrwo ihinda rĩa gũcirĩha. Ndũngĩhota gũsave wĩ ika, no nginya ũngĩkorwo na discipline ya gũsave, na hĩndĩ ĩrĩa wasave nĩ tũcokaga ũkagĩa na karũni ga gũteithĩrĩria gwĩka ũndũ ũngĩ ũrĩa ũngĩkorwo wĩ mbere yaku. Na koguo nĩ tũgĩkenete nĩ ũndũ wa mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩkũngũĩra ihinda rĩrĩ rĩa kũgaya dividend na gũkena nĩ tondũ wa SACCO gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere. Ndamĩingĩrire nĩ ũndũ nĩndĩronete wega wayo. Nĩ njega ũngĩsave ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ ndũngĩteng'erio ta ũrĩa ũngĩthiĩ gũkomba mbeca na hau nja, ũteng'erio atĩ ũkage hihi gũtunywo indo kana atĩa. No ningĩ nĩ ũkwendwo ũgathiĩ ũkĩrĩhaga ũkĩrĩhaga na matimaga mũndũ mbeca. Mũikarĩri gĩtĩ wa onjoria aya augĩte thengia wao kũgũmĩrwo nĩ moritũ ma gũthamĩrio thoko-inĩ itiganĩte rĩrĩa thoko ya Ngongu yakagwo, nĩ mahotete gwĩtiria ihuhũkanio icio. Na marĩa maingĩ tũcemanĩtie namo ta ithuĩ rĩu thoko ĩno itũ nĩ gũthamio maita matatũ, tondũ twathamirio tũgĩthiĩ mũkĩra wa bara stage ĩgĩakwo, tũgĩcoka tũkiuma hau stage ĩgĩakwo tũgĩtwarwo kũrĩa location stadium, na ningĩ tũgĩcoka gũkũ rĩu gũkũ thoko yakĩtwo. Ũguo nĩ moritũ marĩa tũcemanĩtie namo. Atongoria a gĩkundi gĩkĩ maugĩte wĩhokeku wĩra-inĩ wao na kũheaga amemba ao mweke wa kwĩyaria rĩrĩa magũmĩirwo nĩ moritũ hĩndĩ ya kũrĩha ngombo nĩ ngo iria inyitĩrĩire mũthingi wa ũrũmwe wao. Kĩrĩa gĩtũmĩte twĩtirie na kũrũgama rĩ, ingiuga nĩ wĩhokeku ũtongoria-inĩ. Aingĩ nĩ tũmoĩ tondũ twakĩanjirie nao, no nĩ tũramathikĩrĩria, tondũ mũndũ ũyũ ũka kwĩra arĩhire cukuru, for example, akombire akĩrĩha cukuru, no rĩu athiĩ na mbere kũrĩha akakinyia nuthu, wĩra wake ũgathiĩ thĩ. Rĩu tũkamũigua, tũkamũhe ka grace period kangĩ ka mweri ta ũmwe, tondũ ena wendo wa kũrĩha no nĩ ũhoti atarĩ hĩndĩ ĩyo. Kũringana na onjoria aya, kũigithia SACCO-inĩ gũkoretwo gwĩ kũhũthũ, kuona mũndũ aigithagia kũringana na muonere wake wa mbeca, ũndũ ũrĩa ũramahotithia kũiga kĩgĩna nginya ihinda rĩrĩa wonjoria ũcokete thĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Martha Njoki wa Kĩbeca.